nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩtarĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno ũyũ akoria atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrathambia indo na mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ wa covid na maĩ marĩa ndĩrahũthĩra matiratherera ndĩna risk ya niĩ na family yakwa gũkorwo ngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ wega Njenga, na no nyende gũthereria andũ njuge tugire prevention is better than cure na information is power. Nĩ wega mũno mũndũ akorwo na the right information na tugaga nĩ matharaita nĩgetha ũgĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na no nyende kuga nĩ tũra over emphasize ũhũthĩri wa alcohol kana ũhũthĩri wa maũndũ mangĩ, but hygiene is the key thing kana nĩguo ũndũ wa bata makĩria tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wa contact na airborne. Airborne nĩ kuga nĩ niĩ nawe ndahuhia mĩhũmũ yaku na wĩna mũrimũ ũyũ nĩ ngũnyitwo, kana ndahutia kĩndũ hutĩtie na wĩna virus ĩno moko-inĩ maku kana mwĩrĩ-inĩ waku na niĩ nĩ ngũnyitwo. Koguo ũyũ ũrathambia indo rĩ thabuni nĩ tũhũthagĩra thabuni Njenga na nĩkĩo tũra insist kwĩyoga. The first thing kana ũndũ ũrĩa wa maana makĩria nĩ kwĩyoga moko and in the right way kana gũthambia kĩrĩa wagĩrĩirwo tondũ remember tugaga ona HIV ndĩkĩnyitithanagio atĩ twarĩanĩra, ĩnyitithanagio na other ways. So the same thing na coronavirus ngũnyitwo tu akorwo nĩ ngũikarania nayo na nĩ ndĩrahuhia mĩhũmũ ĩrĩa ũrahuhia kana nĩ ũkũngeithia na wĩ mũrwaru. Koguo ũyũ ũrathambia indo rĩ as long as nĩ ũrahũthĩra thabuni rĩ na nĩ ũrahũthĩra maĩ matheru rĩ hatirĩ thĩna, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Yes. Ngĩthiũrũrũka gũkũ korido-inĩ ici rĩ ngaigua andũ marauga atĩrĩrĩ ĩno no homa ta ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo, nĩ homa ĩrĩa nyitaga mũndũ tũgakoma thikũ cigana ũna, nĩyo homa ĩyo. Ndathoma nyingĩ ngakora coronavirus has been there. It's the form ya homa. Tũrĩ tuithikanie atĩa haha atĩ nĩ homa ĩrĩa ya kawaida na homa na mũrimũ ũyũ tondũ ta haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ I'm Brenda from Nyeri, I sneeze and have cough but no fever and tiredness, could that be the virus? Njenga reke njuge na njĩre mwĩroreri atĩ nĩgetha ũmenye wĩna virus rĩ na nĩho ngũkaga ha symptoms. The onset ni fever kana urugari mũingĩ. Normally urugari wa mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo 36.2. Between the actually it's a range ũkoragwo tũmĩheanaga in a range 36.2 up to 0.6 up to around 37.2. Rĩu ĩngĩkĩria 37.2 going above wewe no ũndũ ũrathiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ waku. Na njoke njuge urugari rĩ nĩ kuonania hena infection mwĩrĩ-inĩ waku. Nĩ ĩkwĩraga hena ũndũ ũrahanĩka nĩ ta ũrĩa ngari ĩkuonagia check engine. Rĩu wagĩa fever ĩrakwĩra check body hena thĩna. Na nĩgetha rĩu twoka gũ check body woka kũrĩa thibitarĩ kana rĩu nĩmo maũndũ marĩa turauga ũrore nĩkĩ kĩ haha. Akorwo fever is the main thing kana urugari ũcio mũingĩ nĩguo the main thing. Na fever ũkũrora atĩa forehead kwĩrora forehead kana kwĩrora haha mũgongo-inĩ kana haha gĩthũri-inĩ nĩ ũkũigua urugari ũcio nĩ waingĩha gũkĩra ũrĩa ũhana ti wa kawaida. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũ sneeze. Sneezing ĩno ti the normal sneezing. You sneeze na ũraigua aca na wĩna sore throat na mĩhoe gwathimũra all the time. To normally kũrĩ andũ mathimũragwo na andũ mena asthmatic attacks kana mena kĩrĩa normal cough. No rĩu this particular coronavirus rĩ tũrame distinguish na homa ĩrĩa ĩngĩ tondũ ina very high fever. That is the major thing. Na njoke njuge kũrĩ kĩndũ twĩtaga natural prognosis of a disease. Nĩ time ĩrĩa ĩtĩkaga nĩgetha ũtuĩke nĩ warwara. Kahinda gaka ka mũrimũ ũyũ ũkĩruga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Yes. Na ngĩambĩrĩria harĩa mbere Njenga nĩ ngugĩte atĩ mũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ ũrĩa ũtaronania signs and symptoms tondũ ĩmenya kana nĩ mũrwaru. Nĩ kaba ũcio wĩna signs and symptoms nĩ ũramenya nĩ mũrwaru. Ũyũ between day 1 and day 3 woraigua tu wĩ kawaida ona ndũngĩmenya harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kuma infection. Wakorwo nĩ wageithia mũndũ kana kana nĩ ũratravelete handũ na nĩ wanyitwo handũ hena mũrimũ ũyũ rĩu tuge ta arĩa marauma China na nĩ woka between day 1 and 3 gũtirĩ ũndũ ũkorwo ũkĩigua nothing no ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ. Kuma day 3 rĩu tuthiĩte ũguo nginya around day 6 nĩrĩo rĩu ũkwambia onset ya symptoms irĩkũ ici wambia kũigua coughing, sneezing,
mihoe ni wambia kugĩa sore throat itagwo mihoe fever ĩyo nĩ raicire mũno na ithiaga ĩraicĩte by the time arakinya 38 39 ona no ũgĩe nginya conversions. Conversions ni gwithuka tuga kuringika uguo ona gwithuka kunyitwo ni ta kung'ara ni ta kung'ara uria ona mwana fever ngithi iguru muno ni ekung'ara koguo by the time uraigua riu ni ugeire symptoms ici ri riu murimu uyu ngitestwo in the laboratory ni tukumenya kana wina murimu uyu virus ino ni kuoneka. So thina wa murimu uyu ni ati by the time uroka day 7 day 8 day 9 day 10 riu wi murwaru biu na ungia gukorwo utangikiirwo within this time ni ugeire pneumonia na pneumonia no ri na in fact ni ukuigwa ginya joints igitura joints cia mwiri uguo ni urona ti homere ya kawaida. Homa ya kawaida yokaga ugathimura ukanyua dawa kana ukanyua ndimo within 3-4 days igathira. No ino ri yokana gifiva kiu yacoka yarehe maundu mau mothe ndauga nginya headache iri ho na wacoka riu wambia kuigua joint pain yaingira wacoka wambia kuigua njega pneumonia, the signs of pneumonia mundu ananyitwo ni pneumonia wagaga nginya riera ukambia ku gasp riu ungikinya hau ri riu ni guthukire. So turago gigakinya hau ri ndukiambe wigitire we utanyititwo ri ndukiambe wigitire na we wanyitwo ri ndukihanyuke thibitari nigetha thiko ici 14 igikirikia guthira ri ukorwo ni utangikiirwo na njirire yagirire tondu waikara muci wanyua ndimuri virus ino gutire hindi ri kuwa ndikuragwo ni ndimu ndikuragwo ni home remedies tondu iri mwiri already iria ungi prevent ni iria tari raingira mwiri na kuyoga moko uguo twauga na kuhuthira sanitizer na maundu maria mangi na ku keep safe distance. He mundu rauga ati we aikorwo ici ciena njohi alcohol based ici cia ukihura moko akauga ona mumero toguo ngukihura ngakinyua kadabu haria neat gatekiritwo kindu ngaikurukia germs icio angiko ciumaho. Njega tuga misinformation ni njuru gukira anything else tondu ni wega muno to understand murimu uyu uria ura transmitwo na the route of transmission kana uria uragukinyira ri ni defineaga uria ukugiriririo ogwo akorwo murimu ucio uri already within you guti hindi in fact ndunginywa sanitizer na kana ndungikinywa gacohi gaku John Walker uge ni wahona ndunahona tondu alcohol turauga eroraga kiria ki on the surface na ririkana ndauga on the surface ginya thimo ici njegora nyita warikia immediately ni uga sanitize uga ginya ugacihutia cienyewe na sanitizer na tondu ithambia ri nikio turauga sanitizer is important nanyita koguo turera mwiroreri tiga kuga ni ukunywa gacohi gaku tondu ni alcohol based and again remember alcohol eno turauga ri njohi uri ekoragwo ithondeketwo na maundu maingi ogwo the alcohol content ikoragwo lowered na turauga sanitizer no ri yagirwo ni gukorwo na at least 60% of the alcohol content and the alcohol content that ikoragwo guku thiine wa sanitizer it is not the same iri njohi-ini. Ogwo ni wega mwiroreri understand kana ataukwo ati ndukuhona kana ndukugiririria na kunywa njohi ukugiririria tu na kuyoga moko na kuhuthira sanitizer akorwo nduri handu hena mai na tondu sanitizer ni ira emphasize muno njega na ni sanitizer na ni wega mwiroreri understand aikorwo wi handu hena mai na thabuni ri kaba wiyoge moko kaba ikare ukiensure hygiene by kuyoga moko no riu ino ni ya mundu wothe uraumira. In fact akone umire ni uthire ni uhuthirire matatu njengari huthira tondu ramenya mundu ucio muikaranitie ri ahana atia o hau no ho turoka na nyamu ino ire tu mask ino nayo ri irahuthirwo tondu the distance between me and you yahota gukorwo ndikinyite 1 meter ogwo riri oraria kana riri ona niguo turiaria thimu-ini nginya matatu-ini ri mundu ucio droplets ciake no irakugwira ogwo we at risk ya kunyita murimu riku murimu uyu niguo turauga akorwo nduri na mask ino ri then improvise oya handkerchief yaku eyohe wiyohe gacifu at least ni arigiriria mundu ucio na ngikorora ri ndugukinyirwo niki ni ndukuhuhia droplets icio ciake. Yes koguo hau ni ho riu ha mask ni ho riu turoka ha mask tondu thibitari kana kuria irio twina kuunja turi health officials tucihuthagira nigetha twirigiririe na tugire kwigita tiguoya irigiririe kira kanyamu gaka if akorwo ni uramenya ni uraumira akorwo ikara nyumba ri na gutire mundu wa nyumba yaku umite aka interact na andu aria angiri you are somehow safe. We are only reducing the risk
tura reduce kana kunyihia exposure nikio turahuthira mask na maundu maria mangi ni tuguka haha nginya riria kurerikana riu ona kanitha ni iguthi uguo cireme ni kurema Njenga tondu ikorwo twagirwo ni guikara o uri na kanitha ni uria tuikaraga na kanitha no turi uyu haha no turi thoma kirikaniro hamwe no turi ina rwimbo tui hamwe ndai na rwimbo no turi share niguo andu no marihoya na miwanu o kanitha-ini ucio ni hau kinya handu nginya kanitha ukireme kanitha ni ukurema Njenga tondu wa riri ona riu na ni ndirakena muno tondu thirikari ni iroya makinya maria magirire na njugire o haria mbere maya ni maundu maria twagirwo ni gukorwo tugika even before twagirwo ni orira twaigire kwina murimu uyu naturally niguo twagirwo ni gukorwo tugika kwina sanitizer ka kuyoga moko hindi ciothe na ithu tandu a health na tondu tene Njenga ngiarorire nginya kwanyu ri ni gwakoragwo mundu wetagwo bora afya matwitaga bora afya tene na riria twatagwo bora afya ithu twathiaga na information tondu tu informed tugoka twakwira hata haha thambia haha akondu thambitie ona angi ni manyitagwo uguo ungiiguire bora afya ni aroka wa arakishaga muno o make sure gwaku ni gutheru na kwina nginya kioro nginya andu ni merago menje cioro no riu ngwiciria ni kwaregerire to ndirigite ngwiciria kadeo ya training ya andu acio mokaga borafia mwagikarire mawabici mutagiukaga riu riu tigo ikara wabici reke njuge ndikwira ku explain muno hau tondu thirikari there is a cadre of technicians metagwo technicians aria mokaga to the ground no riu ri mari place ro na ndu metagwo community health workers ni ngwicio ni maiguite na ndimwe magetwo community health volunteers o ni mundu uhetwo information ya how to prevent diseases na tondu tukugaga no nginya tu prevent ni gathu tigathie curative twakinya curative riu hau ni tukuhitie tondu ni tuku system itu healthcare system itu ni gukorwo riu iri too much crowded tau tungitweka ni twadimit andu more than 100 even those centers iria tutengete thirikari itengete ni ikwaga kuiganira ithuothe dawa ni iguthira na ni uraigwa economy nayo no irathie igikaga ati the effect ya murimu uyu ri kuma haria January hara twaiguire murimu uyu uri kuuri ni tungia of course ni twambiti na thirikari ni geretie muno na ni yageririe gwikira measures no ruto ni ukinyete ri no nginya tuthi na mbere na gutighten the measures nikio raigua before tukinya total lockdown reke andu maikare muci ako gutiri undu wa bata muno urathie gwikari na njari ikarago waku you are safer that way akoro gutire undu munene urathie gwika tia gucerera mundu ucio ngi ikarago waku muci nigetha uhote kwirigiriria thaa ici tukiaria uguo mathiko-ini our culture is very bad Njenga our African culture ni ati twacemania the fasting ni kuhimbaniria tariu urauga kanitha hagine nyingi na ni wega andu mataukwa atiriri kanitha na macukuru irahingwo niki ni undu wa crowding crowding and overcrowding ra twathie kanitha ri tuikaraga form imwe tuikara turi ingi muno kana ite iko inyitanite biu na turauga kurigiriria murimu uyu ri no nginya tu ensure kwina distance na tukorwo na proper hygiene ona tweoga moko tuthi tucoke tunyitane Njenga ri tutinateithia it is a wholesome way of prevention kana ni maundu maingi me hamwe maroka nigetha uhote kurigiriria murimu uyu koguo thirikari ugwira irahingire macukuru ni undu wa bata muno ona makanitha ni tukubatara urore no nginya uthi kanitha no tugihoera muciri ikai twagutwaigua no arigua uguo turenda ku reduce crowding mawabici no na andu othe twina guku micemanio boardrooms niguo Njenga na no nyende kuga crowding ni irageria muno ku reduce wo because it is ni undu mworia uracangira muno murimu uyu gutherema na nikio nginya president araugire akorwo ni kwahoteka o uria kwahoteka rutira wira muci riu tawe Njenga ndigukiona kana ni no ni ugikire teleconferencing no riu akorwo ndikuhoteka ri thie akorwo no nginya thie nie huthirire private means nigetha njuke twaranirie twire mwiroreri akorwo gutiri undu urathie gwika te utire ukigira matatu guthie akorwo gutiri undu urathie gwika ucio urakwirire kiathikwo ni andu a family ti aingi ngwiciria ndiraiguire Mwangi wa Iria gavana Mwangi wa Iria kuria Muranga ona gavana witu kuria Nyeri ni araugire akorwo ni mathiko-ini at least 50 people tondu kwina space koguo na akorwo ni 50 muikare kando no riu thina ni ati tukirira our African culture is bad
tuhibanagiria kuhibaniria o mundu nenda guikia giciko gia tiri koguo uyu ni oire aikia akunengera uyu oya aikia koguo gutabaniria muratabaniria andu acio makiuma hau acio 50 ni manyitwo mauma hau we wathie o mundu ucio 50 athie gwake nake acio akora andu muci gwake ri nao manyitwo ni murimu riku na o rucio maume hau mathie kundu kungi tauni matambie uguo murimu uyu urathie utambite before tumenye ri turi arwaru tarugamira hau Kevin taheithagumia ri omuthi tondu niho gwetereire hau riu urari uhoro waho gwetereire hau ha uhoro wa gutwika riri Fred ati andu magithie mathiko o mundu enda gukorwo mathiko inyuothe mwenda gukorwo mwe kuu he ithagumia riu rauga atiriri inyu andu akwa tonyai nyumba cianyu mwihingire kuo wihithei kwa ihinda inini nginya marakara ma Ngai mathire niguo na kirikano kirauga tonyai nyumba cianyu mwihithe kuo toka mweretho waigua ni urenda guthie inyu andu akwa tonyai nyumba cianyu mwihingire kuo wihithe kwa ihinda inini nginya marakara ma Ngai mathire hau ha kwihitha kwa ihinda inini Fred gwiciria ni haria turerwo thiko 14 self quarantine mwihithe kwa ihinda inini na tugacokeria muno andu megwitwa Kurino ngatho nyingi muno inyuĩ nĩ inyuĩ muonete kabere ithuĩ tũtioĩ mũtuohere tondu Mũkurino ugaga iganĩra Mũkurino ndageithagia mũndũ amwĩra iganĩra mũtuohere inyuĩ nĩ muonete kabere muno mũndũ wĩtwo Fred haha he mũndũ urauga atirĩrĩ kwa ground arauga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njirũ Joru Maina arauga on ground things are different side of business. Imagine I'm still in the house because no customers and I'm watching somewhere in Kenya. Haria effect ile gutwirite tuko tukimiona kwa mieri eigana ona ni signs iriko andu makajiria kuona mamenye haha niho hajirie guthukira wa mbere ngwihoka tutiga kinya hau tungihota gwigiriria uria ndagitari aratwira tondu riu ria ndagitari atwira work from home na nyendagia mikinyi ri go work from home atia nyendagia thiani ndihuka waja work from home to mundu wothe wina WhatsApp na kiria kingi ri tugwika atia kwi no twiharirie tutana kinya haria ha kuona effect ici cia murimu uyu na kwihariria ni kwanjia gwibanga ugetha okorwo ni irio cia kwanyu mucii kanjia gwibanga nacio o ta uria president araugire okorwo ni mbeca ugekira M-Pesa-ini tondu ragithie gwika transaction cia cash no undu uria wa bata muno ni thirikari iteithiririe muingi muno na kumateithiriria atia riu tondu he mbeca cirarehwo ni World Bank na World Health Organization na mbia ici ni cia kuhurana na murimu uyu no Mukenya areyuria atiriri riu ndi mucii na ndirakiruta wira ndireka biacara ri guteithika atia wa mbere ni thirikari iheane information iria iho na ihote gutrain aria ndagitari eta community health workers no ngero gatiba ni yakirehire health ni under devolution and devolved function ugo county cina wira wi mbere wao wa gubundithia andu na kumahariria na gutrain community health workers magagithiaga icagi-ini na kuria mashinani no njoke hau ha biacara njugi atiriri to circulation yahota kunyiha ya mbeca na andu a biacara aingi ni andu a biacara nini ri mangihariria atia wa mbere oko wina kindu ta roni rwa bengi na ni uri hana no ria wendagia indo ciaku ndugithie warie no mere atiriri nie wira wakwa ni urugamite ndirauruta uria ndaurutaga ndithia oko ni nduka yakwa haria town kana haria Ngara ndiendagia ona ndathie hau hatire customer oko ni mundu akurihagia nyumba no mwarie nake tondu andu mekwenda maranirie oko ni bengi ukamira nie nganjia kuriha ndanjia kuika atia no ndi kuriha kanini karia